njitikiria kunyiteo geni rori game rori wa Ekuyu TV nigetha tugithie na mbere gutambrukiria maria andikiaitwo a mohoro matinda makiramata muthenya mugima na twambiririe na maundu ma uteti uria muthenya umwe tu thutha wa igotire nene bururi-ini gutua cira wigie kura cia president riu a Kenya kuma icigo itiganite ni maugite ati ni makeyumiria na njira nene niguo matuithanie cira ucio itina ria keri na njira ya mwanya muno na njira itagakorwo na nganja Wanjiru wa Gacho ni aratambrukia makiria Aikari akaunti ya Naikuru nimeranire kugacagura mutongoria wa bururi mugathe Uhuru Kenyatta ritari ya keri. O ni thutha wa igoti inene guteyaniria uhotani wa Uhuru Kenyatta muthi wa ira. MCA wa hau kabere wa wadi ya Flamingo Peter Kimani nietikirite itua riri igoti na akauga ati gucokera githurano kiao president nigikahe mutongoria wa bururi mugathe Uhuru Kenyatta uhotani ona makiria. Ithuĩ twĩtiari ona turahoya atiriri rũciũ kana oke rũciũ kana oke twĩrũcokeire bainĩ rĩngĩ kanyũiũro karĩa twahũthĩrire kanyũiũro kau notondũ kura citũ twĩ nacio ciĩ mũhuko kura na ithuĩ twĩharĩirie na mũrũtho mwe twĩharĩirie na nĩ tũretĩkia atĩrĩrĩ atĩ Uhuru wa Kenyatta gĩtĩ gĩkĩ ti kũiyaiyĩte mũtikae kũrehe haro ona hanini andũ aitũ rekei twĩrwo nĩ next week tũracokera ithurano ka next month ithuĩ twĩtiarĩ kura twĩ nacio ibarĩ twĩ nacio no tũkamahota tunataka amani mimi ndiko na shida zangu Naishi Nakuru na Wakikuyu na Wajaluo na Waluya na Wakisii hakuna haja tupigane wale watu na watu wakubwa wako na masecurity na magari makubwa sisi tuko na shida Nake Wilson Maina ni olete ikari ya gesio kiu kia Naikuru kwa igadhayo. Oho Maina ni uyeti ate, ushokera gedhura no neguka he President Uhuru Kenyatta uhota ni makeria. Na kogu akoli ya togoli ya dhure na guatani roya jibiri, wekidi ya Uhuru Kenyatta kabeni, neguwa gakoro wa keyo kia uhota ni na ajira nene. Wario Kenya wote wae na amani, tugoje kwa sababu kumeamuriwa na hiwezirudiwa kwa sababu ni uamuzi wa koti la juu kabisa. Kwa hivyo Wakenya wote tuendelee na amani na tukubali matokeo na turudi kwa uchaguzi kikamilifu watu wote wetu warudi kwa uchaguzi kura zao ziko mifukoni warushe kura na hakika tutapata president November tarehe moja Kuge na kwa kaunti ni ya Narok, mbunge Mwamure David Ole Sankok, ni oletia a Kenya, matikama kione itua leigo tinene, akiugate gushokera kwa gedhura noge turo inekia o president, ni kukahe mutogole wa furori Uhuru Kenyatta uhota ni makeria. Oho Sankok ni amenere ilie itua leigo tinene, akiugate itua le nere odokia wajoria wa furori. Torome Ole Kapaya na Ole Mtet ni molete ikari ya geshiko kukia Narok kuiga. The court decided to rule like that. What is there is only to urge our people that we'll go back to the election because elections are done at the polling station by the people, not to, by the courts. We believe and I support and I believe that Jubilee will win again. It is you as Kenyans. Who will speak again after the 60 days. So let us accept what has happened. And for me, who was supporting Jubilee, I want to believe that Jubilee is going to take 71 plus 1. Oho eri aya ni meranire gwikithia mutongoria wa bururi kambeini gicigo-ini kiu niguo gutigirira ni yukia kura nyingi makiria. We will go back to campaign and we will make sure that we also deliver. Handu-ini ha Gikuyu TV njitikaga Wanjiru wa Gacho. Thutha wa ũhoro ũcio wĩgiĩ ũteti rĩu mwĩrani wa Ekuyu TV nyambe ndikĩrie oro hanini ngĩcokereria nĩ tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mathako nĩwe Ken Maina the boxer nĩgetha tũtaarĩrie nĩ marĩkũ makoretwo makĩyumĩria iharo-inĩ kana ciana cia atumia ikoretwo ikĩgangara na njĩra ĩhana atĩa ndũgathiĩ kũraihu